Thengio muno, hatarĩ nganja no tũrathiĩ na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ gĩcigo kĩa Naivasha, kũrĩa mahenya ma ngari mũthenya wa ũmũthĩ maingĩrire thikũ ya kerĩ, na gũkinyĩria rĩu nĩ mathiĩte ikereka rĩa mbere rĩa mahenya maya rĩrĩa rĩambĩrĩirie rũcinĩ kĩroko thaa igĩrĩ na gũkinyĩria rĩu mateng'erete mwena wa Camp Moran, matereba magacoka magathiĩ mwena wa Kedong, magacoka magathiĩ mwena wa Geothermal na magacoka magathiĩ mwena wa Loldia. Na Mũkenya kana ndereba wa kuma gũkũ Kenya nĩwe Karan Patel nĩ akĩonekanire gũkorwo akĩrutanĩria mũno thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere, na ota ũrĩa tũronia mwĩroreri witũ wa Inooro TV, ũũ nĩguo gũkũhanaga matereba magĩtuĩkania ng'ongo kũrĩa gĩthaka-inĩ gĩa Kedong, gĩa Camp Moran ũndũ ũmwe na Geothermal na Loldia. Na kwa ihinda rĩrĩ reke njuge matereba nĩ marĩkia gũcokereria mwena wa KWS kana WRTI, kũrĩa ngari ciagĩcokio nĩguo cihote gũkorwo igĩthũrimwo kana ikĩrorwo kana igĩkwo service ũrĩa tũmĩtaga na gĩthũngũ. Na matereba aya megũkorwo magĩikĩria o hanini tu macokererie ikereka rĩa thaa inyanya, na hatarĩ nganja nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthagathagĩra mwĩroreri witũ wa Inooro TV mwago kana riboti ciĩgiĩ mwago kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ mwena wa Naivasha. No kwa ihinda rĩrĩ menyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ mahenya maya maracokereria ikereka rĩa kerĩ mathaa ma thaa inyanya, nĩ tondũ nĩ magĩkorwo magĩteng'era ikereka rĩa mbere kuma rũcinĩ o thaa igĩrĩ nginyagia thaa ici mathaa ma thaa ici mbere ya thaa mũgwanja. Na kuma gũkũ Naivasha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere gũkũ Naivasha na wa kerĩ thĩinĩ wa mathako maya marĩa tũronire makĩhũrwo cabi mũthenya wa ira nĩ President William Ruto. Na ũkĩnyamũkĩra kuma Naivasha kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.